Na mũteti angĩthiĩ arumanĩre kĩgongona-inĩ na hunjia mage kũmũria, onaga ona hunjia yarĩ nĩ mũrengo wakwa. Ta rĩu mũhunjia ũrĩa waririe kũrĩa bishop kũrĩa AIPCA kũrĩa Gatũndũ North rĩ, augire we nĩ watu augire nĩ wa tutamu, ĩtiguo aigua ũguo rĩ, ateti a tutamu rĩ, nĩkĩ kĩagĩagiria marute nguo mathugume hau atakonjoria nĩ maguthugumĩra kĩgongona. I want you to detect wĩiru thĩinĩ wa statement ya Gathoni. Ndenda detect wĩiru thĩinĩ wa statement ya Gathoni atĩ rĩu Karũngo nĩwe kingmaker wa DCP kaunti ya Kiambu. Statement ĩyo ĩranĩka ũiru wa Gathoni wa kuona Karũngo ĩ nĩ atwara rigiji Kiambu kũrĩa Gĩthũngũri, na kuona Karũngo rĩ nĩ era andũ a Gĩthũngũri atĩrĩ, tondũ mũtongoria wanyu nĩ orire njĩra, nĩ ateire mwerekera rĩ, wĩra wake nĩ gũtapatapa rĩ, nĩ tuoka na njamba haha ĩkũmuonia njĩra. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngakwĩra nĩ ngatho mũno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ, na tũraiga no happy new year. Ithuĩ Agĩkũyũ tugaga happy new year nginya ũgakinya May, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmwendekithĩria mwaka mwerũ mwega wa 2026. Na nĩ tuoka haha twagomana nĩ ũndũ wa baratha ya ũteti, tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kĩũteti marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere weekend ĩyo tũrakĩhetũkire. Na kwĩ na maũndũ maingĩ mũno marakorirwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ tũronire ateti magĩikanĩria mĩario, nĩ tũraiguire hena ateti megũtũmĩrwo Trump amanyite gũkũ Kenya, na maũndũ macio mothe twarĩrie ma nginya ateti angĩ nonire kĩroko makĩroka kwĩra ateti angĩ marizaini maume kĩama kĩrĩa mathurĩtwo nakĩo marũgame na kĩama kĩngĩ. Nĩkĩo twagomana haha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mothe, na ngakwĩra nĩ thengiũ mũno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngũnyita DPP ũgeni ndĩmwĩre njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Nyita DPP ũgeni na nĩwe gũtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa kijana msafi. So ngakĩhoka mũkĩrĩ thayũ. Show kama kawaida baratha ya ũteti, na twaugire hatirĩ handũ tũrathiĩ, na tondũ ndirakĩenda tũgĩkorwo tũgĩteanga mathaa, no mheshimiwa ngũgĩkorwo ngĩnyitwo ũgeni na agĩtũgeithie na agĩtwĩre weekend ĩyo nĩ agĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Andũ a one term matirenda andũ a two term marie, na mugaga mũrĩ andũ a thayũ. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe, no mbere nene amba ũtũgeithie. Niĩ ndina ũru, ngeithie andũ aitũ arĩa matũroragĩra, arĩa twakĩambĩrĩirie na ũcio ya baratha, na me kũrĩa guothe marĩ, ndĩmere weekend yakwa nĩ ĩrarĩ njega, na Ngai nĩwe aragĩtũteithia na maũndũ mothe nĩ magĩthiĩte o wega. Nĩguo nĩguo. Na tũtirĩ tũracenjia mũrũgamo. Mũrũgamo witũ no one term, na mũrũgamo witũ ndĩkĩrĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa DCP, na no niĩ youth leader wa kĩama kaunti ya Kiambu, na no tũragĩka ndamũrire mwaka ũyũ rĩu twaingĩra nĩ wa kũ recruit aspirants, kũ recruit members na gũ popularize kĩama. Ũguo ĩyo nĩyo diary ya the whole of 2026. Na a good example, mũthenya wa ira nĩ twathiũrũrũka Gĩthũngũri mũno mũno, tũragĩthoma kũrĩa kanitha wĩtagwo Kĩratina wa APCA, twĩna mũgathe Rigathĩ wa Gachagua na atongoria angĩ a kĩama kĩa DCP, na tũragĩa na ihinda rĩega rĩa gũkiumĩra kũrĩa kambĩ gũkĩgeithia andũ, tondũ gwakĩrĩ mũthenya wa Sunday after church. Tũrathiĩ kũrĩa Kĩbicoi, tũrathiĩ kũrĩa Gĩthũngũri taũni, tũrathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ikinũ. Nĩ twathiũrũrũkanga tũkĩgeithia andũ ngeithi cia mwaka mwerũ, na nĩ tũramũkĩrio wega mũno kũrĩa guothe tũrathire, na nginya andũ nĩ maratwĩra o mũrũgamo ũyũ ndũcenjetie. Andũ othe maraiga no one term, na makaiga kĩama nĩ kĩama kĩa DCP. Ha mheshimiwa, kaira tũthiĩte na mbere na maũndũ marĩa makiumĩrĩte mũthenya wa Sunday kũrĩa nĩ ira, nĩ tũrakĩrĩ na privilege, tũrakĩrĩ na Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ona ithuĩ tũrakĩrĩ o kuo. No ũngĩ compare ũrĩa agĩbuatagwo thutha nĩ ma MCA, ũgakona na ma MP, rita rĩu matirĩ kuo, mathire kũ? Ta rĩu Gacheri gathire kũ na Andũ athure. Mũrango? Ĩĩ. Andũ ũkwenda ũmenye andũ ambunge, ũmenye mahinga mbunge December, nĩ mathiaga holiday ndaihu, na ũmenye mbunge ĩka resume February. The whole of January magĩkoragwo mahurũkĩte, na makĩ break December, aingĩ ũmenye nĩ magĩthiaga nja wa bũrũri, aingĩ nĩ mathiaga bũrũri mabũrũri ma na nja gũkĩgĩa na ihinda rĩa gũcerekea na family ciao na ihinda rĩa kũhorera. And I can confirm to you, up to yesterday, andũ aingĩ mũno mũno matirĩ maracoka, not only even elected members of parliament, ona andũ arĩa twĩnao amwe aitũ aspirant a kĩama kĩa DCP, kũrĩa aingĩ mũno makĩrĩ nja wa bũrũri matara magĩthiĩte holiday na matirĩ maracoka. And that is why hihi rĩngĩ mũthenya wa ira no korwo rĩngĩ mũtinona andũ aingĩ ũrĩa mũmenyerete kuona, andũ aingĩ makĩrĩ nja matirĩ maracoka. Na again gũkĩrĩ na mĩhang'o ĩyo ya aciari ira na ũmũthĩ, ira ĩrarĩ the last day ya preparation cia Back to school, so we also understand kũrĩ andũ marakĩrĩ head up here and there nĩ ũndũ wa meharĩria macoke ciana thukuru. Being the first Sunday of the year, being the first week of the year, maũndũ no makoretwo me maingĩ. Kwĩna arĩa matakĩrĩ marakiuma holiday na kwĩna arĩa makĩrĩ marakĩohetwo nĩ mĩhang'o ya back to school. But gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Andũ arĩa twathiaga nao tũkĩrĩ o nao, gũtirĩ mũndũ ũgĩthiĩte mwena wa two term, othe tũkĩrĩ o nao. Rĩu tiga no mĩhang'o ndagĩtarĩria. Tiga wa Maua. Wa Maua ndarĩ witũ. Arĩ wanyu. Kĩrũgia mwaka last year arĩ wanyu, mũrakĩrega andũ anyu. Inyuĩ rwanga mũtabuataga siasa kana mũrĩ arĩhe? Ĩĩ, nĩ tũbuataga. Maũndũ nĩ merĩ, mũrĩ arĩhe kana mũtibuataga Wa Maua. siasa. Mũthenya ũrĩa president arĩ tour ya Mount Kenya rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo wa Maua already arĩ decamped. O tũraiga tũkĩrũgia mwaka wa 2024, wa Maua arĩ wanyu. Wa Maua arĩ Na nĩwe wanyu. na nĩwe wahostĩte, ona nĩwe hostĩte Gachagua Huku ti kũraihu, that ithuĩ tũraria ũhoro wa 2025. Oh, ah, oh, ah. Ĩni. No bata nĩ athire two term. Nĩ athire na athire tene. Ĩni. Tũtana gũcoka mũthenya Na wa no ira. itua na no itua rĩake na ndangĩhũrwo na ndangĩũragwo na ndangĩcinwo atĩ nĩ tondũ wa gũtua itua rĩu. No itua rĩake na bũrũri wĩna democracy nĩ wanyita. Na nĩ atuire itua rĩega. Na tũtirĩ na bata nake. Ithuĩ twĩna bata na andũ twĩna bata na andũ a Maragwa. Tũtirĩ na bata nake, twĩna bata na andũ a Maragwa. Uge wa andũ a Maragwa rĩ, 2027 rĩ, nĩguo wa bata gũkĩra wa mũmbunge wao. Rĩu mwĩna bata na andũ a Maragwa, nĩ kuga wa Maua nĩ atuire itua rĩega ndagĩka ĩno rĩa tondũ ĩkũingĩra thirikari nĩgetha arutĩre andũ ake wĩra. Kũringana nawe nĩ itua rĩega? Kũringana niĩ gĩciaca rĩ, ithuĩ tũtira, ithuĩ ndaratũteithia gĩciaca. Oh, rĩu inyuĩ nĩ siasa mũrahũra, mũtirĩ bata na mũingĩ ũteithĩke. No, we no waiga ũguo. We no waiga ũguo. Hĩndĩ ĩyo wa Maua agĩingĩrio thirikari nĩgetha agĩteithie andũ a Maragwa na moiga mwĩna bata na andũ a Na Maragwa. ndakwĩra tũtirĩ na thĩna na Na ũguo. inyuĩ moiga ũndũ ũcio ndũramũteithia mwĩta Ithuĩ matua siasa mũrahũra. ma Maua ma gũikara two term kana one term matiratũteithia. Ithuĩ twĩna bata na mũndũ ũgwĩtwo mũikari wa Maragwa, nĩwe twĩna bata nake. Tũthiĩ gathabarĩ tũthondeke bũrũri 2027 through gũcenjia leadership. Yes, no na Maua ũkĩingĩra kũrĩa thirikari-inĩ nake nĩ kuonania na bata na andũ a Maragwa. Tũkiuma hau, mheshimiwa rĩ, nĩ mũthenya wa kwarĩ Friday, kwarĩ na mathiko kũrĩa Murang'a ma baba wa ũrĩa nĩ tuonire nginya atetia nĩ na mũtumia akiugĩrĩrio mũno wa kũrĩa Lamu. Etagwo Muthoni. Wĩtagwo Muthoni, na gũgĩkĩ nginya andũ arĩa mathiĩte kuoya makĩoneka matarasupport Gachagua ta Moses Kuria rĩ, mambindirwo more nĩ ũndũ wa temperature ũrĩa yakĩrĩ kũndũ kũu. Kaĩ andũ a DCP na mũkiugaga mũrakĩendaga thayũ rĩ, mũrakĩgiria mũndũ kwaria mathiko-inĩ nĩkĩ? Na angĩkorwo inyuĩ mauga one term gũtirĩ mũndũ ũmũnegenagĩra rĩ, angĩ makiuga two term mũrakĩnegena nĩkĩ? Mathiko macio marĩ na andũ othe, marĩ na atongoria a one term na marĩ na atongoria a two term na makĩrĩ na aikari a Murang'a meyumĩrĩtie gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Gakuya gũthiĩ gũthika mamu wao. Na nyambe njokerie atongoria arĩa othe marĩ kũu ngatho tondũ mathiĩte kũnyitĩrĩra mũrata wao Gakuya. Mũtongoria wothe wathiĩte Murang'a rĩ, either nĩ wa one term kana nĩ wa two term rĩ, twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, ndathiĩte kĩmahĩtia, athiĩte tondũ Gakuya nĩ mũrata wake kana nĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩyo. Wanyita? Ũndũ wa kerĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gakuya rĩ, nĩ mũmbunge wĩ gĩtĩ-inĩ, mũmbunge mũthure. Na wĩ mũmbunge mũthure rĩ, all other members of parliament are your colleague, na ũngĩgĩa na msiba nĩ ũndũire nĩ mokaga gũkũnyitĩrĩra regardless of their political affiliations. Koguo senator wathiĩte kũu, mũmbunge wathiĩte kũu, governor wathiĩte kũu, either wa one term kana wa two term, athiĩte nĩ tondũ Gakuya is a serving member of parliament wĩ gĩtĩ-inĩ, na caucus ya leadership nĩ ĩnyitagĩra mũndũ ũmwe wao hĩndĩ ĩrĩa ĩna thĩna. Na arĩa angĩ othe magĩthiĩte kũu na matarĩ athure rĩ, nao mathiĩte tondũ Gakuya nĩ mũrata wao kana rĩngĩ mena political affiliations. So mũndũ wothe warĩ kũu arĩ kũu no tikie mahĩtia. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mĩrũgamo ya kĩũteti nĩ yeyumĩririe na andũ a one term na andũ a two term makĩoneka gũtangatha mĩrũgamo yao. Twarĩ mũciĩ wa Sakayago twathikaga maitũ, na at the same time twarĩ kĩgongona-inĩ tondũ kwarĩ na kanitha ĩrĩa yagĩtongoragia igongona rĩu. Wisdom ĩrĩa yagirwo kũu rĩ, and that is according to me, wisdom ĩrĩa yagirwo kũu nĩ atongoria rĩ, nĩ gũthoma kĩndũ gĩtagwo the political mood kana intelligence ya audience arĩa marĩ kũu. Hau noho tu atongoria tũngiuga magũire kĩgeranio, makĩremwo nĩ gũthoma mood wa Waombolezaji arĩa marĩ kũu, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, akorwo andũ mathiĩ kanitha-ĩ, nĩ korwo rĩngĩ nĩ mũkahe kĩgongona gĩtĩo, akorwo andũ mathiĩ mathiko-ĩ, mũkane bamĩrĩ ĩrĩa ĩkuĩrĩirwo gĩtĩo. Twarĩ mathiko kũrĩa Ng'arũ gũthika baba wa chairman, na twarĩ andũ a mĩrengo yothe, no nĩ ndageririe mũno kũnji-restrain tondũ ndakĩona chance ya gũkĩaria ũrĩa wothe ngũkĩenda, ĩtiguo? No nĩ ndendire tũne bamĩrĩ ĩyo gĩtĩo, twoe kanya kau kũhunjia ũhoro wa thayũ na ũrũmwe na andũ mbara gũcokacokia thĩ. No nĩ tuonire ateti magire ũhandabu still ũrona kũu, tondũ tarĩu mũndũ takũrũria rĩ, aririe ta sewage ĩhingũrĩre, wanyita? No ona arĩtie ũguo rĩ, maybe audience arĩa marĩ kũu rĩ, makĩmũtolerate. Nake Ndegwa Njirũ nake arũgama rĩ, no akiugire one term na agĩtũma mbunge arĩa atũmire kũrĩa ũhoro wa kwĩ Mudavadi, na audience arĩa marĩ kũrĩa no ma makirĩrĩirie. So I think the audience that was there kũrĩa Murang'a na ĩrĩa yarĩ kũrĩa Laikipia rĩ, it was a different audience. Arĩa marĩ kũrĩa Murang'a rĩ, maybe matiarĩ na ũhoro ũcio wa gũtolerate ũteti mũhiũ wa one term na two term. Koguo korwo atongoria nĩ magerie kwĩnji restrict, mafocus na ũhoro wa family na kĩrĩa kĩmatwarire kũu, matige na ũteti ũcio mũingĩ, ĩ tondũ tũtirathura na rũciũ na thĩ ndĩrathira na siasa, andũ no makiumĩra harĩa kambĩ maihũre. Korwo nĩ mafocus na kũne family gĩtĩo, drama ĩno yothe ndĩngĩonekire. Ũguo ateti arĩa marĩ kũu othe, atongoria rĩ, nĩ mabĩrire, matiahotire gũthoma mood ya audience ya andũ arĩa marĩ kũu, tondũ kwĩragwo nĩ kũrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Kuga ũyũ wa tuta mathiko-inĩ hatirĩ kĩndũ kũracenjia. Tarĩu kana nĩ nyamũ nĩ aririe, ndaugire nĩ wa two term na ndaigire ũhoro wa one term. We aririe akĩaria ndũmĩrĩri yake ya macakaya na akĩaria o ta mũndũ ũrĩa akĩaririe. Hena andũ mamugĩrĩirie? Gũtirĩ andũ mamugĩrĩirie. Ũguo atongoria othe maririe, korwo magerie karuti kau ga Karen Nyamu, na Karen Nyamu niĩ ona by the way nĩ wa two term na niĩ ndĩkĩrĩ wa one term, na niĩ na tũtikĩoine, nĩ andũ mahota kuga nĩndĩrakĩmwarĩrĩria haha. Niĩ tũtiũaine, ndĩroya context ya ũrĩa gwathire. Arũgama ũrĩa aririe rĩ, nĩ augĩrĩirio? Ndaugĩrĩirio. Tondũ wa kĩ? Athomire mood ya audience, akĩgĩa na wisdom ta mũtongoria, agĩthondeka speech yake na statement yake, very brief and very good, na gũtirĩ mũndũ wamugĩrĩirie. So atongoria arĩa maugĩrĩirio kana arĩa maregire, arĩa maugĩrĩirio kana audience ĩkĩmarega rĩ, nĩo magire wisdom. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũkwenda tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political tolerance. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, andũ nĩ mambĩtie gũtangatha mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Twacemania maruga-inĩ rĩ, twacemania mathiko-inĩ rĩ, twacemania mohiki-inĩ na mothoni-inĩ na kanitha-inĩ rĩ, niĩ ũrĩa ingĩra ateti a mera yothe rĩ, tũtigathũkanĩrie magongona, tondũ rĩu mwaka ũyũ twaingĩra rĩ, siasa nĩ ikũhiũha na andũ nĩ megũteng'erania. Niĩ ũrĩa ingĩmwĩhoya, twacemania kambĩ, twacemania kambĩ harĩa Gĩthũrai, tũgatuthũrana wega biũ politically, kĩũteti na mĩario ĩtanai ciothe mĩrura, wanyita? Twacemania kambĩ nĩ tũringane wega biũ gĩsiasa, tuonani coka. No twacemania kanitha-inĩ, ateti niĩ no ndĩmwĩre tũgĩe na ndabu, tũkane kĩgongona gĩtĩo, na nĩkĩo twakũmire maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa hĩndĩ ya William kũrĩa Gatũndũ North, tũkiuga andũ acio nĩ mahĩtirie nĩ kwagĩra kĩgongona gĩtĩo. Ithuĩ tũtiamakũmire. So twacemania kĩgongona-inĩ kanitha-inĩ, tũhe kĩgongona gĩtĩo. Twacemania mathiko-inĩ rĩ, bamĩrĩ ĩrĩa nayo ĩkuithĩtie rĩ, tũmane gĩtĩo. We ũkĩaria cia tuta mathiko-inĩ rĩ, ũcio arathikwo rĩ, ciana ciake nĩ kũrĩra irarĩra. Hĩndĩ ĩyo andũ acio marathikana rĩ, matikoragwo makĩciria ũhoro wa two term na one term. Hakiri ciao na meciria ikoragwo he mũndũ ũcio wao matigĩte, makoragwo magĩcakaya. So tuonanie ũgima, tuonanie ũgima. Ateti mũtige ũrimũ na mũtige wana. Niĩ na ndikuga gwitũ nĩ gũkĩhanĩka ũndũ, no mũciĩ gwitũ kũngĩkorwo kwĩna ũndũ, niĩ he ũrimũ itangĩtolerate, he ũrimũ itangĩtolerate. Hĩndĩ ya family ĩna ruo, maracakaya nĩ gũtigwo nĩ baba wao kana mamu wao kana mwana wao kana brother yao, inyuĩ inyuĩ hĩndĩ rĩu muonie platform ya gwĩka atĩa? The Bible says there is time for everything, wanyita? Kuga one term na two term rĩ, nĩ wega, no ũraugĩra ha na ũrauga ihinda rĩrĩkũ? Ndikana wanyita? Ũmũthĩ ingiuma haha bara na ngari haha, nyumĩre haha, njĩkĩre jamu haha Kiboi, njuge ndĩ wa one term rĩ, na hũre ũteti na hũre siasa rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩega, wanyita? So o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Tũne bamĩrĩ gĩtĩo mathiko-inĩ, tũne kanitha gĩtĩo kĩgongona-inĩ, tũtigathũkanĩrie maruga, tondũ rĩu tũgwĩka siasa mĩaka hakuhĩ rĩu ĩrĩ. Mũbira ngengere ĩkahũrwo o 2027 mweri wa ĩnana nĩguo tũkarĩkia mũthako ũyũ. Mwaka ũyũ ũmwe na nuthu rĩ, Kana mwaka ona mĩeri 8 rĩ, tũgũthiĩ magongona maingĩ, tũgũthiĩ maruga maingĩ, tũgũthiĩ mathiko maingĩ, tũgũthiĩ kanitha nyingĩ, ĩ twagĩtwara mbara. Tũgũtua bũrũri wa Kenya tarĩ Vietnam. Koguo we nĩũrenda gũkũmithia gĩko kĩu gĩekĩkire So kũu. gĩko kĩrĩa gĩekĩkire kũrĩa Murang'a, niĩ ndĩrenda gũgĩkũmithia. Atongoria acio nĩ magire wisdom, na nĩkĩo makĩremwo nĩ gũthoma mood ya audience, na nĩkĩo mekorire handũ gatagatĩ kao na raia. And then ona Muthoni nake rĩ, na ndiramũhũra, ona ndimũĩ niĩ, Muthoni nake nĩagire kĩndũ gĩtagwo wisdom, ona akiugagĩrĩrio nĩ raia. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩiga we nĩ wa tutam, na iga ara support William Ruto nĩkĩ, which is good, no augĩra harĩa hatarĩ hega, raia yamũkararia. Kana nĩ Rigathĩ wamugĩrĩirie? Ti Rigathĩ wamugĩrĩirie. Ti Rigathĩ wamugĩrĩirie, ĩtiguo? Raia yamũkararia tondũ maybe by any chance rĩ, raia ĩrĩa yarĩ kũu rĩ nĩ Murang'a na Central Kenya rĩ, andũ me one term. So raia ĩrĩa yarĩ kũu rĩ, 99% ya audience rĩ, nĩ andũ a one term. We nĩ woka hau wambia kũmera ũhoro wa two term, nĩ makugĩrĩria rĩ, mahĩtia marĩa Muthoni ekire rĩ, anĩahorerio mic, ahorerio microphone rĩ, arũgamire hau akiuga no nginya arie, no nginya warie kwao karĩ kwanyu, no nginya warie kwao. Angĩkorwo raia nĩ yakugĩrĩria rĩ, microphone nĩ wahorerio rĩ, wĩ ta mũndũ wĩna hakiri njega, wabatie nawe kũheana microphone, wehere hau, ũthiĩ wikare thĩ. Kĩrĩa ũkwendaga kuga rĩ, raia nĩ yarega na mũingĩ nĩguo cĩ ĩtona thaa icio tũngĩgĩthiĩ haha bara rĩ, raia tũgirie kwaria, tũngĩka atĩa? Ai, nĩ abatiĩ kũhorerio microphone kweli? Nĩ abatie kũhorerio microphone. Nĩkĩ? She was now out of order. Njũria nĩkĩ. No, twĩ kanitha-inĩ, twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ macakaya-inĩ, waiga we no wambie kwaria ndeto cia tutamu, audience nĩ yarega. Audience yarega rĩ, gũkĩgĩa na njũkanĩrĩro. Kwagĩa njũkanĩrĩro rĩ, whoever was controlling instrument rĩ, akĩhoria microphone. Ahoria microphone rĩ, mũndũ, thikĩrĩria, no ahoria microphone rĩ, Muthoni abatie nake rĩ one atĩrĩrĩ, raia nĩ yarehe mbara na tutamu ciakwa haya mwena wa kĩgongona rĩ, microphone yakwa nayo nĩ yahorio. Abatie athiĩ aikare thĩ, ndeto iria kwendaga kuga, tondũ ndanaria ũhoro wa ndũmĩrĩri ya macakaya wĩ gũtwete ndeto cia tutamu ciaregwo rĩ, abatie aikare thĩ. No rĩu nake agire wisdom, augire no nginya njarie, no nginya warie kwao. Kanitha ĩregete warie na audience nĩ marega warie rĩ, ũkwaria warie kwa karĩ gwaku. So gĩthũri kĩu ona na ndũngĩcindana, gũcindana na raia nĩ ta kũhingĩrĩria rũĩ rumĩte. Raia yakugĩrĩria nĩ yarega gũgũthikĩrĩria rĩ, you are supposed to sit down no cooperate kana ũkiumia ũgĩthiĩ, nĩ tondũ ti njera atĩ wĩ muohe macegera, wĩna freedom ya kuma ona ũkĩinũke. Wanyita, raia yagiria yarega nĩ yagiria warie rĩ, na yaugĩte no nginya njarie, na agĩcoka akĩregera hau. Haha ũrona kĩrĩa, haha ũrona security magĩũka kũmweheria hau rĩ, nĩ kũrega aregeire hau, araiga no nginya arie, no nginya warie kwao na nĩ wagirio kwaria. So onake Muthoni nĩ agire wisdom. In as much as it is not correct kuganĩrĩria, in as much as it is not correct kwagĩra kĩgongona gĩtĩo rĩ, in as much as it is not correct ũhoro ũcio wa mĩaki ya kĩũteti andũ kũrũa rĩ, na ndira support rĩ, still Muthoni ũrĩa akĩonania nĩ agire wisdom, akĩrita akĩambia kuonania gĩthũri. Ndũngĩcindana na raia, ndũngĩcindana na raia. Rĩu arĩa monanirie wisdom nĩ arĩa marumanire kũu tondũ nĩ No. masapotagwo nĩ raia ta arĩa No, andũ arĩa monanirie wisdom, ndaheana mũhano mwega mũno, mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu, na niĩ ndĩ wa one term. No na Gachagua Na ndonanirie chuma nĩ wisdom. ndĩraria, ndukaruge ciugo kanua na ndũkarie maũndũ maku. I'm the one speaking, kana tũgĩcenjania tũkũ interview, nĩ ndĩraria ndaiga. Aria mũnene. Ateti arĩa mokanĩrĩire kũu, ndaheana good example, ndaiga Karen nĩ wa tutamu, ndaugĩrĩirio. Ĩtiguo? Nĩguo. Nĩaugĩrĩirio. Ndaugĩrĩirio. Ndaugĩrĩirio na nĩ wa tutamu tondũ nĩ athomire mood ya audience, akĩmenya he ũndũ ingĩaria haha njugĩrĩrio, na he ũndũ ingĩaria njage kugĩrĩrio ona ndĩ wa tutamu. Ĩtiguo? So akĩaria mĩario tatũmire ugĩrĩrio na wa tutamu ũyũ, wa tutamu ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Muthoni rĩ, nĩ wisdom agire, na nĩkĩo nginya security roga kũmweheria harĩa. Tondũ rĩu ningĩ rĩ, we tu ũrathikwo, ndũngĩkĩrũgamia igongona. Igongona rĩa mathiko rĩ, mũndũ ũngĩrũgamia no ũrĩa ũrathikwo. We tu ũrathikwo, we ndũrĩ wa family, na nĩ wauga atĩ no nginya warie na warũgama hau, ndũngĩrũgamia igongona as who? So no nginya security ĩngĩarutire wĩra wao. Mtu analeta jam kwa burial, si unaondolewa? Akĩeherio hau. So mũndũ ũgwĩtwo Muthoni ndaiga nĩ wisdom agire, no niĩ ndira support ũhoro wa mbara na ndira support ũhoro wa andũ a gũkanĩrĩra, na nĩkĩo ngwambĩte na kuga atĩ no nginya twĩtĩkĩre gũ practice kĩndũ gĩtagwo political tolerance, andũ metĩkĩre kũheana space, andũ metĩkĩre gũkiranĩrĩria. No inyuĩ tatĩra inyuĩ mũgĩe na wisdom, wathiĩ kũndũ raia yarega warie rĩ, ikara thĩ ũhorie mũcene na mũhahi na mwĩtĩo. No warehera raia gĩthũri rĩ, raia no ĩkũhũre ĩngĩkorwo ũngĩka atĩa? Na tũrĩ o hau, mheshimiwa. So ateti no magĩe na wisdom. Ndũkuona ta andũ, tuge andũ a one term, onao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na wisdom? Mũndũ ona okorwo nĩ watuta magathikĩrĩrio o ũrĩa riuga bata itua mũtirĩ kĩrĩ narĩo Na ndirege na nĩguo ndaiga. Ona inyuĩ andũ a one term mũtige gũtwara ũteti kanitha-inĩ. Kaĩ ndauga atĩa chuma? Mathiko-inĩ. Kaĩ ndauga atĩa? Kaĩ ndauga atĩa? Ndauga kĩgongona kĩneo gĩtĩo, ndaiga mathiko maneo gĩtĩo, na ndinaria gĩbaranja ndaria gũkũ kĩrĩa ũrauga. Ndaiga magongona maheo gĩtĩo, na ndaiga ateti magĩe na kĩndũ gĩtagwo wisdom na tũgĩe na political tolerance. Kuga ũguo kaĩ wenda ningĩ njoke na gĩbaranja nĩguo Na wĩigue? ũguo nĩ kuga nginya Gachagua ndarĩ na icio ciothe nginya kũrĩa. Rĩu we no- Onake no we nĩwe waiga ũguo. Ateti ona Gachagua arĩ o hau. We nĩwe waiga ũguo. Mheshimiwa, ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrauga there is time for everything, nĩ ũrauga he time ya siasa na siasa itigekĩrwo nginya kĩgongona-inĩ. Ĩni. No ta rĩu mũtongoria wanyu Gachagua Sunday akoragwo harĩ kanitha-inĩ na akaria ũteti. Ndũkuona onake nĩ wagĩrĩirwo kũmũkoca ũmwĩre kanitha nĩ ũthiũ wa mbudu warĩkia okorwo nĩ hau nja Ũinũke. ũthiĩ warĩrie andũ nja. Yeah. Ngwĩciria it is high time, it is high time ta bũrũri rĩ, andũ metaka mũcemanio. Atongoria ba kanitha rĩ na atongoria a siasa rĩ matigathũkie kĩgongona, because again, in as much as tũrageria gũkĩblame ateti rĩ, ona watongoria kanitha rĩ, ta rĩu we nĩ ũĩ he kanitha ũngĩthiĩ gũkoragwo na discipline mũno. Ta he mũndũ wĩtagwo Bishop Muheria. Drama ici ũrona igĩkwo gũkũ makanitha-inĩ nĩ ateti aingĩ rĩ, kanitha handũ Muheria rĩ, ĩyo nonsense ndũngĩmĩka. Ona kanitha ningĩ cia Catholic. Wanyita? Nonsense ĩyo ndũngĩmĩka. So in as much as we are blaming our politicians, tondũ ateti no ateti, ateti no ateti. Aheo kanya nĩ akwaria. Ateti no ateti na ateti ona angĩ nĩ agũrũki. Nĩwanyita? Ona mathurĩtwo mena ngari nene rĩ, tondũ kũgĩa na ngari na kũgĩa na mbia na gũthũ gũtigĩtũma ũgĩe hakiri. So kũrĩ angĩ still na matirĩ. In as much as tũramablame rĩ, nĩ tũkwenda na kanitha onayo ĩ yambambatĩrie ndao matige rĩrĩ, onao nĩ mahũthithirie kanitha mũno, na nĩkĩo mũteti ona no agũthe mũndũ ngundi harĩa mbere kanitha-inĩ. Nĩwanyita? No agũthe mũndũ ngundi harĩa mbere kanitha-inĩ. Ahunjia maikarĩte harĩa. Ahunjia maikarĩte harĩa. Metereire Wanyita? kĩrĩa rĩruta. Ĩĩ, ngũme ahunjia ndĩmere atĩrĩ, ona mwendete mbia atĩa, ona mũtongoretio nĩ nda atĩa, ona mũrĩa akoroku atĩa, ona mũhũtĩte atĩa, ahunjia no nginya ona inyuĩ mũngĩoya kanya ga gũtĩithia kĩgongona, angĩkorwo Ngai ũrĩa mũhunjagia nĩ mũmwĩtigĩrĩte, na angĩkorwo Ngai ũrĩa mũhunjagia nĩ Ngai wa ma, na angĩkorwo kĩgongona kĩu mũrũgamagĩrĩra mũhetwo mandate ya kũrũgamia nĩ kĩgongona kĩna hinya, na nĩ kĩgongona kĩrĩa twarutirwo twĩ ciana tweragwo kĩgongona kĩa Ngai kiumaga mwaki, ndũngĩthiĩ gũthakĩra. Nĩ mandate yanyu gwĩtĩithia, tondũ kwĩragwo atĩrĩ, when you go to Romans, you do as I do. Ũguo niĩ ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngore kũu nĩ ũretĩkĩrio gũkũrumanĩra kwĩ mũteti rĩ, ateti aya angĩ othe megũka mekĩte atĩa? Mekuona ĩ ona ngahunjia gũkũ matirĩ na mbara. Wanyita? Na mũteti angĩthiĩ arumanĩre kĩgongona-inĩ na ahunjia mage kũmũria, onaga ĩ ona ahunjia aya rĩ nĩ a mũrengo wakwa. Ta rĩu mũhunjia ũrĩa waririe kũrĩa, bishop kũrĩa AIPC kũrĩa Gatũndũ North rĩ, augire we nĩ watu, augire nĩ wa two term, ĩtiguo aiga ũguo rĩ, ateti a two term rĩ, nĩkĩ kĩangĩgiria marute nguo mathugume hau matakonjoria nĩ magũthugumĩra kĩgongona? Angĩkorwo mũhunjia nĩ nĩ wa two term rĩ, ũguo atũmire ateti a two term maigue ta me mũciĩ, ona nĩ megũthuguma hau rĩu tondũ maigua nĩ Mũhunjia makinyire. nĩ abatiĩ gũtangatha mũrũgamo wake. Mũhunjia ndabatiĩ kũrũgama gũtangatha mũrũgamo wake. And I'm speaking this with a lot of wisdom, in as much as niĩ ndĩna mũrengo wakwa, tondũ niĩ ndĩ mũhunjia, niĩ ndĩ mũteti, ndĩna mũrengo wakwa wa one term, but I'm speaking with a lot of wisdom nĩguo tũtikarehe gĩthĩna. Mũhunjia ndabatiĩ gũtangatha mũrũgamo wake wa kĩũteti, tondũ mũhunjia arahunjĩria andũ a one term na andũ a two term, na ndũngĩingata kanitha-inĩ andũ a two term kana ũingate kanitha-inĩ andũ a one term. Ũguo wĩ mũhunjia rĩ, andũ aya othe nĩ aku. Rĩu rĩrĩa watangatha waiga wĩ mwena ũrĩkũ na wĩ mũhunjia kanitha-inĩ rĩ, aya matarĩ a mwena waku rĩ, ũrenda mathiĩ kũ? Wanyita? Ũrenda mathiĩ kũ? Akĩrĩ kũ ndũĩ mũhunjia nĩ wa gũkĩonereria andũ njĩra Na ĩrĩa siasa njega. Siasa nĩ igayũkanagia andũ mũno. Kĩndũ mũhunjia ũbatiĩ gũtangatha mũrũgamo wakĩo no mũbira nĩ wa timu ĩrĩkũ. Nwanyita? No mũbira nĩ wa timu ĩrĩkũ. Mũhunjia no uge niĩ ndĩ wa Arsenal, ndĩ wa Man U, ndĩ wa Chelsea. Nwanyita? No tũka nĩ kĩũteti rĩ, tondũ mũbira andũ matikĩrũaga, ũteti nĩ ũrĩ mbara nditũ mũno. So mũteti, mũhunjia abatiĩ kũgĩa na wisdom, amenya cirika ake arĩa maramũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi na kĩ na kĩ na mĩoyo yao amahoere na amatungatĩre rĩ, nĩ a mĩrengo yothe. Ũguo we abatiĩ gũkorwo very neutral, amatungate, tondũ na kanitha-inĩ rĩ, ti kũndũ gwa siasa. Wanyita? No rĩrĩa atangatha mũrũgamo rĩ, andũ aya angĩ enda mathiĩ kũrĩa matarĩ mũrũgamo wake. So kuona mũhunjia, na niĩ ndĩwĩra kamera, tondũ niĩ ndikoragwo na thirĩ na mũndũ, na niĩ ndi mũndũ njĩtigagĩra. Wona mũhunjia ũratangatha mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ kĩgongona-inĩ harĩa kanitha-inĩ rĩ, mũhunjia ũcio nĩ wa matharara, ndarĩ na wisdom, hana wisdom. Nginya ta arĩa maramũnyitire ũgeni kũrĩa ira. Mũtungatĩri o wothe kĩgo acio nĩ ta maguo nĩ wanda mũgatuta. Na mũthuri wa kanitha kũu ũraugaga. Nĩ wa parish. Tũtiraria ũhoro wa athuri a kanitha haha. Oh, ĩĩ. Tũtiraria ũhoro wa athuri a kanitha. Ona nĩ wapa arũgamĩrĩire parish. Ĩĩ, ona nĩ arũgamĩrĩire APC Ti mũthuri wa Kenya kanitha ng'ima. Ona nĩ nĩ chairman. nĩ Nĩ chairman. na ndirĩ na mbara, ona nĩ arũgamĩrĩire Kenya ng'ima. My statement ĩrĩa itangĩcenjia regardless of my political side, mũhunjia wothe ũhunjagia bũrũri ũyũ wa Kenya ndabatiĩ gũtangatha mũrũgamo wake wa kĩũteti harĩa kĩgongona-inĩ ena mandate ya kũhunjĩria cirika a mĩena yothe. Wanyita? Yes. Mũhunjia kĩ? Mũhunjia o wothe. Na mũhunjia ũkuona aratangatha mũrũgamo wake harĩa, ũcio nĩ wa matharara, ĩyo nĩ nyonjoro, e wĩra nĩ broker. Na no ta mũmemerekia. Hena mũtumia ũrahũrire kũnduma mũno kũnjĩra atĩ ndĩ ndagũire mwena wa Ruto. Ĩĩ, kwanza marauga nĩ tũrarĩhwo na By the way, Ona ithuĩ gũtirĩ mwena tũkoragwo. nĩ observĩte Tondũ na comment niĩ icio. ndĩna followers cia one term na followers cia two term. Nĩ observĩte comment icio, by the way, even in my channel. Nĩ wega njĩre arũmĩrĩri itũ atĩrĩrĩ, na tondũ tũmendete, tondũ nĩo matwakĩte twakinya hau, nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ a media ĩ o mabatiĩ gũkorwo me neutral. Nĩguo. Mahũrage rĩrĩa mũrona matiratuĩka neutral. No aya matibatiĩ gũkorwo marĩ a one term kana two term. Angĩkorwo wewe wa one term na nĩwona aya matiraiga ũhoro ũrĩa ũrenda, tiga kũmahũra. Nĩkĩo Angĩkorwo wewe wa two term na nĩwona andũ a media matiraiga two term, tiga kũmahũra. Aya mabatiĩ gũkorwo me neutral. Ũguo gĩboko kĩrĩa ingĩenda mũmahũrage o hĩndĩ nĩ gĩa kũmacokia raini ya kabirũ, makorwo me kĩ me neutral. No aya matibatiĩ kuoya side Ngwĩciria nĩ thaa iria- tondũ mũkĩna arũmĩrĩri a mĩena Nĩ yothe. iria tuoria ciũria iria ta Ma- rĩu okorwo ĩĩ, nĩ tuoria mũndũ wa cia- one time ũigua, "He, kĩu anga nĩ gĩa theca mũno." Okorwo mũndũ ũtarĩ wa Akorwo mũndũ ũtarĩ wa thirikari. No na cia two cia one term no tũragia. Ciũria icio nditũ icio nĩcio twagĩrĩirwo tũkoria. Ningĩ inyuĩ mũkabaga news kũndũ guothe. Yeah, sure. Nĩ mũgwĩtwo nĩ thirikari mũkabe news mwena wao, you still go. Nĩ mũgwĩtwo nĩ andũ a one term mũkabe news yao, you still go, because that is your industry, that is your line, that is your work, ya kũne andũ mohoro, na mohoro nĩ from all sides, eh. No ĩni no na haha tũtingĩũka gũkũ kũnyita mbaru. Eh, of Wĩ course, wa yeah, one term hĩndĩ ciothe tũrakũnyita mbaru. Inyuĩ mũtirĩ Gũtirĩ one tũgũkorwo term. tũgĩũka gũkũ, tũtirĩ interview tũgũkorwo tũgĩka Yeah, tũgũkorwo true, true, tũgĩka true, gwĩka. Atĩ angĩkorwo tũracaidi na mwena ũrĩa ũrĩa uga tũgetĩkia. To nginya maũndũ marĩa mothe uga to we nĩ wa one term tũgetĩkania namo. Of Tondũ course. nĩ nĩ mũteti na ateti nĩ akũhĩngĩca andũ. Ningĩ niĩ ndĩragucia mũrĩngĩti na mwena wakwa. Ũragucia mũrĩngĩti na mwena waku. Koguo no nginya tũkarora nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa arĩa marĩa matarĩ haha metetere. Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nginya That's ũmũthĩ. true. Hau nĩ wekaga mũno gũcorrect. Kau ndĩrakonete onani. It is good to correct. Nĩ maugaga ũguo rĩrĩa kwahiũha mũno maugaga tũrĩ a tũrĩ a two term. Ũguo ahunjia nĩ mafocus na kũhunjia, matige na acirika. Acirika rĩu nao nĩ meyamũrĩre. Acirika reke meyamũrĩre. Mũhunjia reke agaikia kura yake harĩa Ngai akamũteithia gũikia na harĩa akeyendera, tondũ mũhunjia na kĩhoto gĩake gĩa gũikia kura mwena ũrĩa akenda. Ta mũkenya rĩ, nĩ mũne kĩhoto kĩu. No waigua nĩ ũkwenda kũra siasa rĩ, ruta nguo cia kĩgongona, iga harĩa, harũrũka harĩa thĩ, ũka tũkũkaribishe siasa-inĩ, tũhũrane biũ, tũrutane nguo, tũhakane ndoro. No okorwo nĩ ũrenda kũhunjia rĩ, you cannot serve two masters at the same time. Ũguo nĩguo Ngai aigire. Ndũngĩcabu Ngai igĩrĩ at the same time. Ngai ĩno ya ũteti ndũngĩmĩcabu na we wĩ mũtungatĩri na ũrenda gũtongoria andũ harĩa. So ona siasa wona nĩ igĩire cama atĩa, tondũ atungatĩri amwe nĩ mona siasa igĩire cama, makona ta kũgĩire mbia mũno, makona hĩ anga raini ĩno ya hunjia tũtirathondeka Nao kĩndũ. marenda kũrũgama atĩ. Wanyita, atungatĩri mona rĩrĩ, hĩ anga mwena ũrĩa wa siasa nĩ kũgĩire cama mũno, makaigua rĩrĩ no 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 mũndũ aigua kĩmici kwĩhia, ũkona hĩ anga nĩ maraikara maica mega kono ndehĩngĩcire. Rĩu kwĩna hunjia mona siasa anga nĩ igĩire cama mũno, akona atĩrĩrĩ, ĩ anga gũkũ kwa hunjia gũtiratũrendie, siasa nĩ tũrendire mũno ĩ, reke nyingĩre kuo nĩ trendi. Ũtanoka gũtrendi siasa-inĩ rĩ, tiga nguo cia kĩgongona hau, tiga ngobia hau, tiga mũthĩgi hau, ũkatũre cia Tũhũre biacara. Ĩ, no okorwo nĩ kĩgongona-inĩ, be disciplined, be principled. Ikara kĩgongona-inĩ, tungata andũ a one term na andũ a two term, ũmatware kũrĩa Ngai endaga ũkamatwara. Be disciplined. Na niĩ njaragĩria hunjia ũguo itekũmetiga, tondũ ndamwĩrire ona kũngĩkaga ũgathika. No ona ũgire to nginya ũthikwo nĩ mũhunjia. Ĩĩ, to mũhaka ona nĩkĩo nĩkĩo kĩnene mũno hunjia maticagĩra andũ nakĩo mũno. Nĩguo matigagũthika. Ĩĩ, nĩ ũngĩmatindĩka mũno na ũhoro wa ma, no mũigue ona matioka mathiko maku. Ona nginya mambaga gwĩtia thirĩ. Ũguo nĩguo meraga Maigaga atĩ mũndũ. ũrarĩ na thirĩ ma nginya wambe ũrĩhwo nĩgetha magũthike. Ah, niĩ ndĩna ciana ciakwa na mũndũ nĩ bibiri kana mũndũ athikagwo nĩ ciana ciake, nĩ mũĩ ũguo. Ĩĩ, Na nĩguo. ndĩkĩna twana tũrĩa tũgakĩnyumagaria nginya harĩa kaburi-inĩ. Ũguo nĩkĩo njĩraga ahunjia ũhoro wa maiteko metigĩra makaigua matikaruta igongona nĩ kũmera marĩ twana twakwa nĩ tũkanguanĩra nginya harĩa mbĩrĩra-inĩ. Wow. Very nice. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, bado no tũrakĩona mwaki no ũragĩthiĩ na mbere gũgĩakio. Tũrakĩonia wa Mũcomba rĩu nĩ agĩũkĩte na ũtwĩre kĩama kĩa DCP nĩkĩo kwanza. Nĩ ta umbĩrĩte kĩama kĩa DCP ti gĩa Gachagua. Kĩa Gachagua. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩa Rigathĩ. Na no twĩre nginya woni waku kũringana na ũguo augire arĩa marakĩona ta Karũngo wa Thang'wa arĩa maragĩtindia kũrĩa Gĩthũngũri nĩ ekwandĩkĩte no nginya tũmwarĩrie onokorwo nĩ agũtwara igoti-inĩ wa Mũcomba ta ũrĩa gũkĩandĩkĩte Facebook na Facebook nĩ ithuĩ twĩkuo na akaiga atĩ Karũngo wa Thang'wa mehere itĩ-inĩ makĩrũgamĩra kĩama kĩu kĩa masikio kĩu marakĩona tarĩkĩo kĩngĩmateithia makĩehere UDA. Ũguo nĩ ta kuga Mũcomba nĩ acokete UDA na augĩte nĩ aumĩte na ndagacoka kũu. Na woni waku nĩ ũrĩkũ na kũraiga ateti meheria arĩa maragĩthiĩ gwĩka siasa na kĩama kĩa masikio? Wa mbere kĩama kĩa DCP rĩ, mũtongoria wakĩo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũkuga Rigiji tiwe party leader rĩ, nĩ arehe ũira. No for as long as arandĩka Facebook ti ũira ararehe rĩ, ũcio nĩ mũgũrũki. Ũcio nĩ ũgũrũki. Tokorwo nĩ wokire party leader. No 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 no. For as long as andĩka hena evidence ya produce rĩ, no kuga no no kwiragwo ĩtokũgweta no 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 andĩka ng'enda-inĩ aiga Rigiji tiwe party leader hena evidence ya produce ĩte. So njĩra ĩmwe ya kũmenya wĩna gathĩna nĩ gũbuata mũndũ ta wa Mũcomba ũraria maũndũ ma ũgũrũki. Ũndũ wa kerĩ nĩ ndaugĩire haha last year ngiuga wa Mũcomba mbara yake na Rigathĩ endaga aheo gĩtĩ Rigathĩ akĩrega tondũ tũtingĩkorwo na kĩama party leader nĩ Mũgĩkũyũ na mũnini wake no Mũgĩkũyũ kĩu ti kĩama tondũ sheria ĩmwe ya watho wa ciama rĩ no nginya kĩama gĩtingĩkorwo kĩ regional kĩama gĩtingĩkorwo gĩ tribal no nginya kĩama gĩkorwo kĩna sura ya bũrũri na kĩama kĩna sura ya bũrũri rĩ party leader na deputy wake no makorwo na Gĩkũyũ gĩtheri andũ maimĩte henja ĩmwe no nginya tũngĩa balance thĩna wa mũndũ ũgwĩtwo Gathoni na Rigiji waimire ha arega kũneo gĩtĩ kĩa deputy rĩa akiumbũrũka akiũra na ũhoro ũcio nĩ arakonfirm rĩrĩa etĩtwo Inooro nĩ makana maheni enda nĩ augire nĩ endaga gĩtĩ tiguo no akonfirm ciugo icio na kanua gake kũrĩa Inooro. So it is confirmed by her own mouth nĩ gĩtiendaga no nĩ ĩmirwo. So bara yake tondũ ĩrakiuma hau rĩ nĩ araugire atĩ nĩ ndona andĩkĩte akaiga atĩ nĩ araringĩrĩrio nĩ Rigiji gũka DCP. Gũtirĩ mũndũ tũringĩrĩirie gũka DCP na ona andũ mangĩaga gũka DCP rĩ tũtingĩringĩrĩria Gathoni oke DCP tondũ Gathoni rĩ ti team player na korwo Gathoni nĩ team player mwega rĩ angĩrĩ kũrĩa kwa UDA gatagatĩ no angĩkorwo na UDA ndĩamũheire gatĩ kĩama-inĩ rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ arĩ gathĩna ndikananyita. So tũtiramũringĩrĩria gũka DCP. DCP ithuĩ tũrenda raia ingĩre na raia nĩ ingĩrĩte so far. DCP twĩna aspirant kinya gwake Gĩthũngũri rĩ twĩna aspirant igana ana arĩa marenda gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Gĩthũngũri twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mabati nĩ wa DCP na tũrarĩ nake kũrĩa mũthenya wa ira kwĩna mũndũ hena mũthuri ngĩtarikana rĩtwa rĩake tũrarĩ nake kanitha-inĩ ira araiga arũgama Gĩthũngũri na kĩama kĩa DCP. Twĩna mũthuri ũngĩ nake na nĩ wakiri arũgama Gĩthũngũri na kĩama kĩa DCP. Twĩna mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Wanjikũ arũgama na kĩama kĩa DCP o Gĩthũngũri. So far twĩna candidate na Gĩthũngũri ya DCP. Ũguo Gathoni rĩ tũrakĩmwenda wake tũmũtware kwa ithuĩ. Number 2 ithuĩ tũtikwenda mũndũ wa confusion. Gathoni rĩ ũmũthĩ akoragwo gũkũ rũciũ akoragwo gũkũ mũthenya ũngĩ akoragwo gũkũ ithuĩ DCP tũtikwenda confusion. Na ndĩmwĩre thĩna bara ĩno mona Gathoni akĩrũa mĩenda-inĩ rĩ ararũa nĩ tondũ ira nĩ tũrathire Gĩthũngũri tũrathiũrũka Gĩthũngũri taũni tũrathoma kũrĩa Kĩratina tũrathiĩ kũrĩa Gĩbicoi tũrathiĩ kũrĩa Ikinũ na tũramũkĩrwo wega biũ na tũrarĩria andũ Gathoni atarĩ ho na tũratwaragwo nĩ aspirant aitũ a DCP arĩa twĩnao marenda gĩtĩ kĩa mbunge. Rĩu bara ya Gathoni ndaima handũ hangĩ ũcio mwarunyo mũraigua enaguo ũtukũ ndigwĩciria nĩonete toro akĩona video ũrĩa tũramũkĩrio kũrĩa Gĩthũngũri andũ makina makiri meyumĩrĩtie gũtũ embrace na gũtũhĩmbĩria na maraiga o nĩ a DCP. Mwarunyo wa Gathoni ũraima ha ũraima hau kuona already nĩ twaingĩrie Gĩthũngũri twĩna andũ ana marenda gĩtĩ kĩu gĩake marũgamĩte na DCP na ground nĩ mũregete Gĩthũngũri completely bara yake raima hau nĩkĩo rĩu aratwist athondeka karũgano ga story atĩ Rigiji rĩ atĩ araningĩria nyingĩre DCP no ũrakũ ithuĩ tũtangĩ DCP tũtingĩra mũndũ ũthikagĩrĩria ngui athikagĩrĩria ngui arathire athikagĩrĩria ngui nyau na ngũkũ nĩ ndahenania araigĩire kwa Maina Njenga video ĩho twaragia ũhoro wa ma video ĩho DPP video ĩho araugire athikagĩrĩria ngui agathikĩrĩria nyau agathikĩrĩria ngũkũ ciake nĩguo araigire. Ithuĩ DCP tũtingĩenda mũndũ ũthikagĩrĩria ngui na nyau na ngũkũ. DCP tũkwenda mũndũ ũthikagĩrĩria andũ tondũ principle ĩmwe ya mũtongoria o wothe thĩinĩ wa thĩ nginya arĩa me kũrĩa igũrũ twambĩtie na Jesu principle ya mũtongoria o wothe na nginya nĩguo Jesu ekaga mũndũ mũtongoria athikagĩrĩria andũ tondũ ũratongoria kĩ ũratongoria andũ. Jesu nĩ aikaragia arutwo othe akamoria atĩrĩrĩ inyuĩ mwaigua rĩ mwathikĩrĩria inyuĩ mwona ndĩyo Onake nĩ amathikagĩrĩria na akoya mawoni mao. Jesu nĩ oya mawoni ma arutwo ake akamathikĩrĩria. He was a leader by a good example. So mũtongoria wothe ũtongoragia andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ rĩ, ũthikagĩrĩria andũ, ndũthikagĩrĩria ngui. O ta unless ngui nĩcio ciagũthurire kana nĩcio igagũthura. O ta unless nyau na ngũkũ nĩcio ciagũthurire na nĩcio igagũthura. But for as long as ũtongoragia andũ nĩo magagũthura nĩo magũthurire rĩ, ũbatiĩ gũthikĩrĩria andũ. So sisi DCP tũtingĩenda but at any chance, at any chance DCP tiga Rigathi acenjirie na ndangĩcenjia mũrũgamo wake. Ithuĩ DCP tũthikagĩrĩria andũ, tũtithikagĩrĩria ngui, tũtithikagĩrĩria nyau. So ithuĩ tũtingĩenda mũndũ ũthikagĩrĩria ngui kĩama-inĩ gitũ kĩa DCP. So nĩ atige kuga atĩ Riggy G nĩ amũringĩrĩria na confirm haha Riggy G na Gathoni matiaragia kuma rĩrĩa Gathoni aumire oire magũrũ agĩthiĩ kũrĩa kũmũcambia US, kũrĩa athire kuga atĩ anga nĩ anga ndangĩtongoria kĩama tondũ we nĩ impeached, ndangĩtongoria kĩama, ndangĩtongoria rũrĩrĩ tondũ nĩ impeached, nĩguo athire kuga rĩ. Na ndeto icio no cio akoretwo agĩtambia rĩ, Riggy G matiaragia handũ na Gathoni. Na tugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ, na Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, njaruo ĩmwe ndĩngĩgiria mũgithi ũthiĩ Gĩthumo, nĩguo tugaga na Gĩkũyũ. Ũguo Gathoni no mũndũ ũmwe tu wacukire mũgithi-inĩ wa DCP. Mũgithi wa DCP no ũrũgame nĩ tondũ wa Gathoni? Sisi tunasonga na safari, and that is why twarĩ Gĩthũngũri mũthenya wa ira with our team, na tũramũkĩrwo nĩ andũ ega biũ, na twĩna atongoria marũgama kũu, tondũ mũgithi no nginya ũthonge mbere. Njaruo ĩmwe ndĩngĩgiria mũgithi ũthiĩ Gĩthumo, nĩguo tugaga na Gĩkũyũ. So Gathoni ndangĩgiria mũgithi wa DCP ũthiĩ na mbere, na kuona nĩ tũra proceed atarĩ ho rĩ, nĩkĩo ũraigua ena mwarunyo ũyũ wothe. Ya? Rĩu Gathoni niĩ ndaria maũndũ ũigua nĩ ũkwenda kuongerera cira rĩ, ongeza ongeza kesi, ũigua nĩ ũkwenda kuongerera. He ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũngĩ wathirie Ĩ tondũ maũndũ maya rĩ, niĩ ndikona maũndũ personal na Gathoni. One, ndangĩtuĩka girlfriend yakwa, tũtirĩ arika. She's a mother. Two, we nĩ mũtongoria mũthure, niĩ ndikirĩ ndĩrathurwo gĩtĩ-inĩ. Tũtihũraga biacara, tũtirurĩra. Ndikoragwo na ũndũ personal o wothe against Gathoni. Ona tũngĩcemania harĩa bara no ngũmũgeithia, no aregire kũngeithĩka tondũ niĩ ndikoragwo na ũndũ personal. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ ta maũndũ macio ma mũhũhũtĩko araria ng'enda-inĩ, na niĩ ngoka haha ngamũcokeria, na ndĩmũcokagĩria na capacity ya youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu, kũrĩa onake rĩ athurĩtwo. Nwanyita ndĩna mandate ya kwaria maũndũ ma Gĩthũngũri ndĩ ta youth leader wa kaunti ĩno ya Kiambu, nũgamĩrĩre DCP. So I have every mandate kuma gwĩ kĩama gĩa kũmũrespondera akĩaria na nonsense ta icio araria thimũ-inĩ. Na ũrĩa Wanyita? ũraria no ta Haya. comment iria irakomentwo nĩ andũ hau. Ĩĩ, na ũrĩa ndĩrarĩria haha rĩ, no ta comment ĩyo cikĩ ci harĩa maũndũ macio ararĩria. Number two, ndaiguire Gathoni akiuga atĩrĩrĩ, Karũngo nĩ araugire, Karũngo rĩ, atĩ rĩu nĩwe kingmaker. I want you to detect wĩiru thĩinĩ wa statement ya Gathoni. Ndenda detect wĩiru thĩinĩ wa statement ya Gathoni atĩ rĩu Karũngo nĩwe kingmaker wa DCP kaunti ya Kiambu. Statement ĩyo ĩranĩka ũiru wa Gathoni wa kuona Karũngo ĩ nĩ atwara Riggy G Kiambu kũrĩa Gĩthũngũri, na kuona Karũngo rĩ nĩ era andũ a Gĩthũngũri atĩrĩ, na tondũ mũtongoria wanyu nĩ orire njĩra, nĩ ateire mwerekera rĩ, wĩra wake nĩ gũtapatapa rĩ, nĩ tuoka na njamba haha ĩkũmuonia njĩra. Statement ĩyo tu, Karũngo kuga ũguo rĩ, nĩyo ĩratũma Gathoni aigue gũkua biũ nginya aketa akanyũrũria Karũngo na kuga atĩ rĩu nĩwe kingmaker. Karũngo nĩ senator wa Kiambu, na Karũngo rĩ nĩ affiliate wa kĩama gitũ kĩa DCP, na nĩ tũnyitagĩra kĩũteti. So no nginya ngĩrathire Gĩthũngũri inĩ nĩ kĩci nĩkuo kwao, na no nginya ngĩranyitire guoko Na no mũtongoria wa senator kĩama wao. Na no seneta wao nganyita. So ĩyo nĩ mĩario ya Karũngo nĩ ũndũ wa ũiru ũrĩa naguo thĩinĩ. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ strong rĩ, methwa resign kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo.